place of nourishment. Ure hena mzee umwe. Mzee uyu ni agenetie muno tondu ni akite kaundu kega. Na ni kaundu kega na ni ndiramu appreciate. Muthe gweka atiri akagia ciana akathomithia na thina. Ciana igathoma ni ciari njaga kuria mwena wa cukuru. Igeka wega. Ikaigira kuria mataoni guthukuma. Na Ngai agaci rathima. Cikagia indo. Igatherema. Ikagura makari igakamĩcie mĩnene na igeka maũndũ manene naki na mbeca. No rĩu rĩ cikariganĩrwo nĩ kũrĩa ciumĩte. Baba kũrĩa gĩcagi no bara arang'eng'ana naguo agĩtuĩra ng'ombe na ndigiri. Akang'eng'ana kũrĩa ũguo akĩruta thumu kiugũ kĩa ng'ombe. Akang'eng'ana kũrĩa akĩhingĩra ngũkũ atigĩtwo nyika. Nacio ciana gũkũ Nairobi cio kana kũrĩa Nairobi ciathire mĩago. Okorwo nĩ ingĩciokire gũkũ mwena wa Ciando ciokire starehe. Rĩu rĩ mũthee akĩmenya na inyuĩ mũtinjũĩ. Yani niĩ ngamũre na thĩna. Ngamukinyia hau mugacoka wira wanyu mwathi kuria mataoni nora mutingendirikana akihura thimo ngonyo no anjigua ngonyo akiwa ndakoigua baba nie mwandiganiri gukunguage ni mathina na inywe kuria mataoni ne noraha na niyo mothe ne mukuona mukongora thibitari mukongora ki thibitari muthe akioya gibuyu agikũrũkana kũu mabebe-inĩ na akĩringa ikombe igĩrĩ gĩbũyũ kĩu kĩmwe rĩ kĩandĩkĩtwo hau gĩbũyũ kĩandĩkĩtwo acid na agĩkoma hetũkĩri makĩgera kũu makiuga mbuĩ baba ngonyo rĩ nĩ anyua acid ndarĩ arakua arĩ o muoyo rĩu jeci ndiagĩtwarwo thibitarĩ ciana ikahũrĩrwo thumu mwĩna kũ cikiukana mari jiroba sikimwa sikipotora thibitari rari hakuhi na agikoma muthe hindi one anyuite acid muthe ni akoma muthe ni akoma thibitari ni murwaru muno na ndarenda kwaria magiukothe na ingirio na hau atanda-ini agikihumberwo wega na ndagitari no akimenya ni kona room private nigetha mukiari na murwaru menya ni atia riu ciana cieterire na hu muno imakite muthe rio ni amatigwa na ndagitari ukira akira ndagitari oende murwaru hando oike horia ikombe igere cio curu wa mukio ndaigia gabuyo na hau na kau kangina ndika acid ndauma murwaru ona nanyua akira ndagitari lakini ngwire ndagitari ciana ici ciakwa ciandiganĩirie na ni ndirenda cirehera handu hariku andika hau ndagitari andika ati o hwaini ngariaga ini ria kuhehio no andika kwanja ingiora kindu ta githeri tuonanira matu-ini andika ini hau ria kuhehia andika kiongoyo rucine ngiukira ngaruma kiongoyo andika juice ya matunda mothe matukanetio matunda ma kumimirwo wandike hau no ngihite wandike kindu ta githeri kana kindu ta ngima nitukuonana tuonanira kwa Jesu andika nĩ ndĩtubagira o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nigetha hone andika tũindo twega no andike mbia nyingĩ no andike mbeca nyingĩ wakorwo nĩ kĩongo ũkandĩka milioni ici nigetha rĩ na ndagĩtarĩ akiona mũndũ nĩ ararizoni akiona hena reason tondu rĩrĩ agĩkomwo agĩtiganĩirwo akuage kũrĩa gĩcagi-inĩ na ciana ijokire gũkũ ithereme rĩ akiona ndagĩtarĩ akiandĩka kĩongũyũ na no nginya humbo nguo njerũ thuti njerũ ingĩhutia nyuma gũkũ na itarĩ sabco ingĩyo mũbuto wa sabco no sabco arĩ mbei ĩyo ingĩtia nyuma gũkũ itarĩ sabco niĩ ndingĩhota gũkĩra bara ĩyo ngũringithia maũndũ maingĩ ikĩandĩkwo mwana ikĩandĩkĩrwo ciatwarwo thitiri cikirwo riu muthuri uyu ni gutiganira atiganirwo uguo kindu kiria gia bata no kuria wega kiria gia bata no gwika atia no kuria wega riu ciana ciguguo ri ikiruta mbeca muthuri akiroragwo wega akareherwo ndimũ na ki mama macungwa grapes akareherwo nginya ni oigaga ni nginya ni arenda kiria ino itagwo ndu ino igoro pizza ni pizza na hot dog na hamburger ikiandikwo ciothe hizi gukambia cigara iguka mbeca nyingĩ ni mekuruta tondu wari ndwi ni baba wao uguo kwenda ukuone hai kaundu ndenda tuthome hamba ithe rĩrĩa wabanikirwo uma na kuwabanikire tikaga kũriganĩrwo nĩ aciari nĩguo nĩ wega ka anicio nĩ makurerete magũthomithia nginya wakinya hau ori gũkĩkinya atĩ ũriganĩrwo nĩ mũciari waku arĩa gathĩna kũrĩa mabebe-inĩ agĩtwĩra na mahuti na kahũrũra na gakaraku na ndũĩ ũguo nĩ wega tũkorwo twĩka atĩa tukimaririkana kidogo
waliohoro wa wendo Mururumo and Kigooco coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out.
Mururumo wa Kigooco, coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out.
ciothe gukorwo twananĩkana ithuĩ wa mbere nĩ kĩrathimo na wa mbere biũ nĩ kĩrathimo tũkamba tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩatũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa twarĩ nawe o hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na rĩu nĩ twacokereria nĩ kĩama tondũ ngwĩraga gũkorwo ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jehova nĩ Ngai mwega ũguo tũgacokeria Ngai ngatho na tũgakena nĩ ũndũ ũcio tũkũria na gĩtĩo wa mbere ũthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube tũreta ta Pacific Wave TV USA ukorwo wa mbere gũ-subscribe gũ-share na gũ-comment na kũ-invite arata twendi mũndũ tũrenda invite arata twendi nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra mũciĩ ũyũ tũkorwo tũkĩneneha wega na tũkorwo tũgĩtwarana karũgendo gaka wĩ mũndũ wa bata wĩ mũndũ mũrathime na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo nĩ wega ũgakorwo wĩ mũndũ ũratũbuatĩrĩra nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩka atĩa magĩthiĩ wega nĩ ndona njĩci yakwa haha nĩ ĩhandĩte o wega na Ngai nĩ mwega kana atĩa ndĩrona nĩ mwĩhandĩte o wega Ngai nĩ mwega tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo rĩu rĩ nĩ ndĩrahoya tu na gĩtĩo please thiĩ kũrĩa mwena wa YouTube mũkorwo wa mbere gũ-subscribe andũ arĩa matũ-subscribe tafadhali nĩtũramũria na gĩtĩo mũthiĩ kũrĩa mũsubscribe na mũkorwo mũgĩ-share nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ o wega kũringana na mũtaratara ũrĩa ũthiĩte na rĩu he mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ o kĩndũ gĩothe rĩ nĩ gĩkoragwo gĩ interesting kana nĩ gĩkoragwo kĩna cama kũringana na situation mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngengere ya thukuru ĩsoundaga very irritating rũcinĩ not the same bell ĩsoundaga very melodious wakinya nĩ thaa 10 so thaa ĩmwe ĩyo ngengere ĩkoragwo ĩgĩsound very irritating no wakinya nĩ thaa 10 ĩgakorwo ĩkĩ very melodious ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we mũtũrĩre ũragerera ũmũthĩ o we ũguo ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere ũnyite statement atĩ o kĩndũ kũringana na situation na kũringana na time o kĩndũ gĩothe nĩ kĩega kana kĩndũ gĩothe nĩ kĩa ũguo nawe mũtũrĩre waku thaa ici no ũkorwo ũkamĩte ũgakorwo ndũrĩ na mbere kana thutha no the same you Ngai rĩrĩa kũhingũra mĩrango no ũgakorwo na joy no ũkorwo na gĩkeno no ũkorwo wĩ mũndũ mũkenererũku kana atĩa tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũguo na ihenya mũno ũmũthĩ break itũ ndĩrenda ĩkorwo nini mũno no he kaũndũ ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ itanathiĩ kana itanauma break na nĩ kaũndũ ga bata mũhunjia ũmwe rĩ akĩhunjĩria andũ ake kanitha-inĩ Sunday ĩmwe andũ marokete kanitha me kĩũngano harĩa makenete akiuga nĩ kwenda kũhunjia kiugo na akĩanjia akiuga hallelujah mũtigĩcokia amen hallelujah akiuga ũmũthĩ ndĩna maũndũ matatũ ndĩrenda kũhunjia na ũmũthĩ namo ndĩrenda kwaria thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ hallelujah andũ magacokia hallelujah amen good andũ macokagia ũguo akiuga mbere ndĩna bad news hallelujah andũ makiuga magachangamka hallelujah amen wa mbere ndĩna bad news hallelujah wa kerĩ ndĩna good news amen na wa gatatũ ndĩna very bad news andũ magacokia ameni magakiuga ameni nĩ mũtuga ameni no mũhunjia no agĩtongoria kanitha akiuga gatatũ ena very bad news very bad news akĩũria arũmĩrĩri ake mũkwenda nyanjie na news irĩkũ abiana icio very bad akiuga very bad akiuga ekwanji na bad acoke amere good news acoke amere very bad news rĩu akĩanji na bad news akiuga atĩrĩrĩ kanitha ĩno nĩ kũraurire mbura mũno wiki ĩrahĩtũkire na ciringi nĩrekire atĩa nĩramomokire na ĩrathũkia nginya tairũ haleluya amen andũ magacokia kwanja kanitha kũrĩa atĩ amen agĩcoka akiuga no hau thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ I have good news haleluya amen good no andũ magacokia good news nĩ rĩrĩ Sunday wengĩ tũgĩũka rĩ kanitha ĩno ĩgakorwo ĩthondeketwo haleluya amen good mũgacokia ũguo no mwanji no na rĩu kwanja auga nginya kahoni rĩu ũkaigua harĩa kona rĩngĩ ũkaigua oya yes haleluya amina tondũ Sunday wengĩ kanitha nĩ akwekete atĩa ĩthondeketwo akĩmera ndĩrenda rĩu tũthiĩ ũhoro wa bad very bad news akĩmera atĩrĩrĩ haleluya very bad news nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ kanitha mbeca iria igathondeka kanitha ĩno rĩ ci mũhiko-inĩ yanyu haleluya amen hau matiũgicokirie wega hau atingiuo wega ndauga atĩrĩrĩ mbeca iria igathondeka kanitha ĩno yanyu rĩ kana mbeca iria igathondeka kanitha rĩ ci mũhiko-inĩ yanyu haleluya itũ ci mũhiko-inĩ yanyu no nĩ kanitha ũcio rĩu gĩkĩ ndĩrĩ nĩ mũhunjia rĩu ndakĩmũhoro wa kanitha ũrĩa gwathire akiuga haleluya akiuga akauga agagwetwo kamwe kahũrua konerĩ amen
mutirenda gucokia ri nitukirei tuge the grace toinuke tukira tuge the grace tukete toinuke riu ri mauga akimera okirai andu riu maki ani akimera karitha makiana tamarenda kungathia akiuga the grace gutie mundu renda gwika atia riu makirire no mundu athiria kiruta kiria kiari mondo-ini akona mundu akinya haria akaruta kiria nakio akaruta kiria nakio mondo-ini aikia haria na ugo niguo mbeca cia kanitha ucio cionekenia guthondeka kiumia kiria kingi nenda gucokeria ngatho na ndamenya kuri andu maingirite na bunjo ndikana niwe ngoro ngina acknowledge kuria mwena wa YouTube ndamenya kuri andu maingirite na bunjo muno na ndona othe marendera gutuma request na nindiracokeria Ngai ngatho ni undu waguo no wega gatuma request yuga ni ndikona ungituma request ya ribon twikaga atia tugakaga Anthony Maina akuga niko ndani kama kawa watching from Morem Nairobi Kigooco Itando icio kuria mwana wa Kenya Morem nichezeni ndinona Jerusalem Jesu itokirie gucoka wega riu ni guthakirwo Margaret Duati uyu akoragwo our follower kama kawa rauga hello guys niko tuned thank you so much Sam Ranjox makofi na akauga ako tuned sana na akauga Kigooco inabamba Haugereta Jamrek Nyaga arauga tuned in Kuria Josephat uyu akauga volume director ukoro kirora hau ucio ni arauga maundu makoro magithondekwo mwena ucio Evangelist Mwangi akauga agaithiria Robert muno and the team thank you so much na akauga producer kana director muno nginya korwa maundu macio mothe ndrona mateta manyu hau nituko tugicugurika thank you so much nigetha maundu makoro magithi wega tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ndiramenya maundu no mathiete wega riu ri no wega na ndiroria na gitio andu makoro magithi kuria mwena wa YouTube maga subscribe maga share maga comment nigetha tuko tukinena ata mucio wa Pacific Wave tuko tugithi handu hanene kana atia ni tondu turi ingire Ngai ni okaga nawe aka kiundu kinene uguo we hau no wega tukorwo tukinyitanira nawe na ndira tuthie short commercial break nigetha tugicokeria maundu makoro magirire producer wa studio B tware break tugicokereria maundu magirire. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta. Pacific. Pacific Wave. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere nage kuigana nage musamo edoga kwegoro todeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu ni muiheo cianyu kumo aria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwembere eni uyu ngetwo Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America thiini wa itura ria Seattle etagwo Pacific Wave. Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga bypass, dakika 10 kuma Matu town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 1,100 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearbone Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma.
From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.
Taiga baba nĩ wega Wadire mũthaini Ũtukũ na mũthenya Taiga baba nĩ wega Taiga baba nĩ wega Wadire mũthaini Ũtukũ Habalaria mũgamba mwele Taiga baba nĩ wega Taiga baba nĩ wega
Shimura Pacific Wave TV ni kahida kage twacokere nigetha tukorwo tukiuganĩria ũhoro na ngamba ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ we nĩ twananĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩbindi na nginya haha tũkinyĩte. Ngai no mwega. Ũguo wa mbere ngamba ngakũria na gĩtĩo mbegũthũka kũrĩa mwena wa YouTube tũraita ta Pacific Wave TV USA nigetha ũkorwo wa mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, nigetha ũkorwo wa mbere gũkorwo atĩ we nĩ wa subscribe nigetha hĩndĩ ciothe tũngĩthi live rĩ ugakorwo wĩ wa mbere kunyitanira na ithuĩ, na nũgamba ndũgakorwo kihinya kangengere gakoragwo hau nigetha hĩndĩ ciothe twathiĩ live ugakorwo wa mbere gũkorwo wĩ notified, ugakorwo wa mbere kwĩrwo atĩ Mururumo wa Kigooco nĩ wanjia nditi nĩ werwo go no nĩ retwaragwo one max go ugakorwo wa mbere kwĩrwo one max go ukango twacokeria Ngai ngatho twakũria na gĩtĩo ma. Make sure ni wa subscribe, make sure ni wa comment, make sure ni wena shosho wanyu anko wanyu na guka wanyu na auntie all the omere na nginya itũra ũngĩhota nginya itũra ũngĩhota kũrĩa ũkoragwo rĩ mere atĩ Mururumo wa Kigooco wĩ live na nĩ wega makorwo magĩthi kũrĩa maga subscribe nigetha tũkorwo tũgĩkũra ta mũciĩ. Ũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo kumanĩra twanjanani nawe na nginya rĩu ndona tũnyitanĩire nawe ngona no tũthiĩte wega, no bado ndingĩenda kũrĩkĩrĩria tũtarĩtie merĩ nĩ tondũ tugaga we gũkorwo atĩ ũkĩmenyithio kaũndũ ga bata nĩ ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ, kana ũngĩenda gũthoma gũkorwo ũgĩthoma kaũndũ mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu nĩ tondũ hihi tugaga knowledge is power. Knowledge is ucaji nayo thimũ angĩkorwo nĩ power, ucaji nayo thimũ ũngĩkorwo akiuga nĩ power rĩ ni gũkorwo bado nĩ twĩragwo akiri ni nywele na rĩu no ũndarĩ no ndũgũkĩũrio producer nake nayo nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio ti nyingĩ na nĩ kĩrathimo gũkorwo atĩ ndũrĩ ti kuga atĩ no ũcio ũkire by the way na methali ya kuga atĩ akiri ni nywele. Thank you so much. Ora ndene no gacira ndike tata yuko na nyingi atiriri ndatũkire na kuga atiriri hakorwo na difference ya maũndũ merĩ mũtũrĩre-inĩ. Wa mbere gũkorwo wĩ cukuru na mũtũrĩre ena gũkorwo na different ndenda matũthome kaũndũ gaka tondũ nĩ gabata mũno at the difference between school and life. In school you are taught lesson and given a test. At wĩ cukuru rĩ ũheagwo lesson ugacoka ukaheo test kĩgeranio. In life, you are given a test that give you a lesson. Imagine. So ukawa eshukuru, ugamba ugathoma, wacoka ukaheo ki kĩgeranio. No mũtũrĩre-inĩ kana kĩrĩa rĩ, wambaga ukaheo lesson ĩrĩa ĩkũheaga ki in life you are given a test that give you a lesson. Gĩkakũhe lesson. Nĩ maũndũ ngwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ ma bata mũno. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na ngakwĩra nĩ wega ũgathiĩ kũrĩa mwena wa YouTube nigetha tũreta kũrĩa ta Pacific Wave TV USA ũgakorwo wĩ mũndũ wa mbere wa gũ-subscribe na wa gwĩka atĩa wa kũraika. Ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa makoretwo magĩ-share na gũ-comment. Ngai amũrathime mũno na ndiamenya producer anjĩre na ndagĩka cigana kũrĩa nigetha ngorwo ngĩka atĩ ndiamenya producer studio B producer wanjĩra nĩ ndagĩka ta cigana producer anjĩra ndĩna ndagĩka 3 peke yake. Ũguo ndagĩka ici 3 ndĩrenda o mũndũ akĩuge nigetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro hĩndĩ ĩyo ĩgĩtuoka rĩ nĩtũgakorwo na ũhoro wa kwarĩria kana atĩa. Wa mbere niĩ njĩtagwo Innocent Mfalme kũrĩa mwena wa TikTok, YouTube, Facebook na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ andeithĩtie ngorwo ngĩkorwo na social follow nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ. My brother njĩtagwo James Favor, social media handles ciothe nĩ James Favor. Thank you. Na niĩ ngetwo Tabithuku ya Facebook, Tabi Jerry, TikTok, Tabithuku, ciothe Tabithuku. Nice. My friend. No akĩimirwo njuĩrĩ no nĩ njũĩ ndũ akĩimirwo state kĩrĩa. No aimirwo hũthĩra kau ga kũnyita. Yes. Ni marĩtwa to marĩa. Marĩtwa no marĩa. Kĩoneki wa Mwangi, kĩoneki wa Mwangi. Nĩ mũndũ woneka kũraihu. Yes, njũĩ kĩoneki no ta mũtumia ũhana ũũ. Nĩguo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Yes. Kũrĩa kwa Facebook nĩ ndĩracokire. Nice. Ndiretwo Sami Kioneki. Sami Kioneki. Yes, gacoka gathi kule kwa YouTube njitagwo Sami Kioneki official. Nice. Gacoka gathi TikTok kwandikwo ndire mukoro. Yes. Njitagwo Sami Vision Art 254. Oh, nĩ kila kĩndũ nĩ kuona na mavision na kĩ. No tondũ nĩ akĩimirwo njuĩrĩ no akĩimwo kuona. No njũĩ no kũnjambia. Hallelujah. No wega. Master guitarist all the way from Kingston, Jamaica. Twarĩria mũndũ wa Ngai. Mwĩroreri wa Pacific Wave TV. Yes. Seattle. Marĩtwa nĩ Robert Githinji. That is in Facebook. Yes. YouTube Robert Guitarist. God bless you.
Thank you so much. Tugacokeria Ngai ngatho nigukorwo ni unyitanire na ithuĩ na ona ngereke no ndirakuria na gitio. Make sure no subscribe. Ona waingira rate make sure no subscribe. We utana comment make sure no waria kaundu hau na angikorwo wina request. Taru no na andu acio matuma mathake request ciao. Tuma nigetha tukandi request cia ndingiriganirwo ni muthuri wa bata muno. CEO witu etagwo Career Prestige na ngora mwena wa TikTok ni Career Prestige, mwena wa Facebook na mwena wa X ni otetaga Twitter. Yes. Good. Alafu tukarigene na kam on Instagram no Career Prestige. Yes, leure na ke mwena wa YouTube tuitaga ta Pacific Wave TV USA. Ka make sure no subscribe no comment no share no like no invite ke itora ria nyure othe. Nigetha tukote kintana itho. Leure muharero gibidi gete tagwo ta Sami Morioki na mundu wa bata muno muthuri twendete muno muthuri weke hara. Na ngerekereria bado ndingeriganirwo ni mundu wa bata. Ucio. No kai. Hana mingi. Ni sawa. Ni maundu ma Ngai. Ni maundu ma Ngai. Riu ucio ngiri etagwo cameraman wito. Etagwo ta Sherry Carol. Ucio no make sure ni twa shaina wega maundu ni mathie magiriire na tugacokeria Ngai ngatho nundu. Ongiko no wende kunyitana na ithuĩ. Every Sunday mwana wa Pacific tukoragwo ni 7 AM na kuna mwana wa Kenya ikoragwo ni 6 PM. Ni wega wako kenyitanira na ithuĩ nigetha tukorwo tugika atia tukirathimwo hamwe na kigoco tukiria tugire tondu menya wa subscribe uri niguo no kuria tutaruma nje niki tondu ndu subscribe ete nikio wacereirwo uguo tengera kuria ukorwo wa mbere go subscribe nigetha maundu makorwo magithie atia magithie chonjo gacokeria Ngai ngatho nigukorwo we no wanyitanira na ithuĩ we watuma comments yanyu Ngai akurathime tuga kindu giothe ikona kianjiririo nigikona gatagati ona kirikiro na riu ona gitu nigikinyite kirikiro na riu ngiuma kana ngirikiri gibindi gitu ndenda gutiga moko-ini ma Reverend Thoita aikurehera githomo kana agiguthomithia uhoro wigie kuonio kimenyithia kia wega waku nona uguo ni mundu ukorwo ati ukimenya wega kuonio kimenyithio kia wega waku ukorwo gitaro ukorwo gitona njere atia yagireire njira nyoroku nigetha koe gutwara handu gacokeria Ngai ngatho ndamwona ni ngira studio B nigetha mukorwo mukinyitana nake all the way from Kent CFF Church Ngai arokurathima Reverend Thoita tukirekereria Ngai wa mwaro mrathima nginya kaida kau kangi. Bye bye. Thank you. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Karibu sana mpendwa na msikilizaji wa Pacific Waves Television and Radio. Ni ngatho ni tondu wa gukorwo ugitumiriria muno riria urahota kuingira mitambo-ini ino tukarathimo twi hamwe na ona kugia na ihinda riu riega uguo ria kunyitanira na ithuĩ kigoco na riu ni kiugo kia Ngai ndirakurehere amaritwa ni ndungata ya Ngai Reverend Anthony Thoita kuma CFF Kent guku Washington USA. Ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanya gaka he na ni njui Ngai witu ni aguturathima na no wega yite mundu ungi ugeni tukigwa kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi. Reke tuhoe. Jehova ni twagucokeria ngatho twanenehia ritwa riaku ni wega ni tondu wa guturehe ringi thiini wa ngwataniro ino mwathani ya Pacific Waves. Ni wega ni tondu Jehova wa mundu uria wothe hotete kunyitanana na ithuĩ ona nigetha igwe ndumiriri ino mwathani na murathime Ngai na ona waranirie na ithuĩ hamwe murathime no mweke wega na ni thengiũ Ngai tondu ihinda riri uthira Ngai ngeria kiugo giaku tondu ugoci wa ritwa riaku thiini wa ritwa riaku twahoya na twacokia ngatho amen. Ndumiriri ndera kuheana muthenya wa umuthi ni uhoro wa he kimenyithia kia wega waku amen. Nginyeria kimenyithia kia wega waku Ngai na ni njui Ngai ni aguturathima na ngeria rugano uhoro uyu ngwaria rugano rwa ndungata ya Ngai Aaron na ria Israeli manegenaga ni tondu wa utungata wa Aaron na Ngai akenda kuonania ngurani gatagati-ini ka Aaron na bari ya Israeli na akenda kuonania ati we mwene ni wathurite Aaron na akenda kuonania hinya wake na njira ya mwanya muno na akenda ona gukinya inegene riria riari thiini wa kambi ya Israeli muico
Ngai ndendete inegene kunungunika kwa Kiswahili na inegene ritumaga andu mage breakthrough ya muturire nogo niguo bare Israeli yahanire na Ngai akiuga nigetha ndikamonine na marakara ri agita Musa akimwira eke undu ndenda guthoma muthenya wa umuthi thiini wa mihiriga yothe 12 o muhiriga ugie na murugamiriri wake na o thiini wa muhiriga anengerwo ruthanju na ndike ritwa ria uria urugamirire muhiriga ucio na icoka akimwira thiini wa muhiriga wa Lawi wandike ritwa ria Harun tondu ni wari muthinjiri Ngai na Ngai akiuga atiriri ndeko uguo ri kana weka uguo ri undu ucio ni gutuma inegene rikinye mwico muturire gukoragwo na inegene mithemba mingi inegene ria kuma family-ini ya in-laws inegene ria kuma kuria ciari angi inegene ria kuma arata-ini ona inegene ria wira-ini kuria ukoragwo ugeragia kuruta wira na wihokeku ugeragia kuruta wira na wendo muingi ugeragia gwika uria wendagwo wike wira-ini utari no cuke thiini wa ngoro no wiguaga tu maundu turario kana kuingirira thiini wa muturire muthenya wa umuthi ndirenda kwaria uhoro wa Ngai akuhe nyonia kimenyithia kiega waku nigetha andu aria makoretwo makinjukira mamenye ni undirikanete no kanya marura maundu maria ogereire maruo maria wiguite maria waritio iguru riamo magugukirira Ngai akuhe undu umwe tu wa kuonania ni akuririkanete na agakurugamia ringi na agakuhe kiambiriria kieru ni tondu we niwe Ngai kioke Ngai kariuga atiriri thiini wa Ndari 17 ninge Jehova akiariria Musa akimwira atiriri aria na ciana cia Israeli ucietie thanju witie atongoria othe o ta uria nyumba cia maithe ma ciana cia icio cia Israeli itarie nacio ni thanju 12 na ruthanju o ruthanju urwandike ritwa ria mwene na riri ruthanju rwa Lawi urwandike ritwa ria Harun ni gukorwo gukagia ruthanju o rumwe rukonie mutongoria o wothe wa nyumba cia maithe ma ciana cia Israeli na cio thanju icio ucige hema-ini ya gutunganwo mbere ya ithanduku ria wira haria tutunganaga nawe na nigugakinya atiriri ti mundu uria ngathura ri amen mundu uria ngathura Ngai witu ni athuraga mundu thiini wa family imwe Ngai witu ni athuraga mundu gatagati-ini kaingi Ngai akiuga mundu uria ngathura ni kaba guthurwo ni Ngai ugata Ngai yau ire thiini wa Zaburi 16 Daudi kure mwe ya Ngai ni njiganu amen unjaturiire ithaka kundu kuria kwega ritwa ria Ngai rirogoco Ngai angiguthura gutire mundu ngihota kuukirira undu ucio gutire mundu ngihota kurwa naguo agithura akiuga ruthanju ruria ngathura kana mundu uria ngathura amen hivyo ndivyo Biblia inasema nigugakinya ati mundu uria ngathura ri ruthanju rwake niruo rugathundura uguo niguo nganina mateta macio ma ciana cia Israeli o macio magutetagira Musa agikiariria ciana cia Israeli na watongoria othe makimunengera o thanju 12 o munene ruthanju rumwe o ta uria nyumba cia maithe mao cietarie na ruthanju rwa Harun rugikorwo ruri o hamwe na thanju icio ciao nake Musa agikiiga thanju icio mbere ya Jehova kuu hema-ini ya wira thiini na wikinya atiriri ati muthenya uyu ungi ni kwenda wigue hau the following day muthenya uyu ungi uhotani wonekanire the following day nikio he mundu etarire uhotani wa naihenya ni uririte miaka mingi ni wiguite ruo miaka mingi ni waritio ciaku miaka mingi ringi ni tondu ndukoretwo ugite mwana na ni iguaga miario ria yaragio miritu no Ngai witu no akugarurira rugano rwaku no tukumwe one night of divine experience God can change your story kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati gwikinya atiriri uhoro wa magegania na gwikinya atiriri muhari wa 8 that is Numbers 17 ati muthenya uyu ungi Musa akiroka gutonya hema-ini ya wira ri na atiriri ruthanju rwa Harun o rukonia nyumba ya Lawi rugikorwo ruthundurite na rukaruta kiro ruthanju a dry lord ruthanju rumu amen ndio station ya kwihana atia mitigire Ngai minegere Ngai yugire mundehere amen haria tutunganaga nawe mundehere thanju cio mucitigi o gwihana no ni gwikira ngurani Ngai witu ni Ngai wikiraga ngurani gatagati-ini ka andu ake muthenya mwe Ngai yegire rugekira ngurani gatagati-ini ga inyui bare Israeli
na Misiri Ngai witũ no eke ũguo mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkigua mahana inegene magatũma wage hinya magatũma ũrwo nĩ hinya magatũma ũhinyĩrĩrĩke ngoro magatũma ngoro yaku ĩgĩe na ruo Ngai witũ no atũme maũndũ macio makinye mũico mũthenya wa ũmũthĩ na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Musa akĩroka gũtonya hema-inĩ ya wĩira-rĩ atĩrĩrĩ rũthanju rwa Harũni o rũrũkoniĩ nyũmba ya Lawi rũgĩkorwo rũthundũrĩte rũkaruta kĩro na rũgaciara matunda merũ metagwo ndothi nĩ almonds ũtukũ ũmwe rũrathundũkire rũraruta kĩro na rũraciara matunda mũkĩra no itingĩte ĩyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtukũ ũmwe wa maũndũ gũcenjia rũthanju rũrakoragwo rũrĩ wa kawaida mũndũ arĩ na mũtũrĩre wa kawaida mũndũ ũĩkaine nĩ wa kawaida rũthanju rũĩkaine no rũthanju no ũtukũ ũmwe nĩ rwathundũra mathagũ nĩ rwathundũra one night o rũu rũthanju rwathundũra rwaruta kĩro ũtukũ ũmwe noguo maũndũ maya marekĩka ndĩrahoya Ngai ũcio ũgarũraga maũndũ na ihenya oke eonanie amen na kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ na Musa akiumia thanju icio ciothe nja agĩciruta hau mbere ya Jehova agĩcitwarĩra ciana cia Isiraeli nacio igĩcirora ũgwĩciria andũ aya maiguire atĩa ũgwĩciria mbara ya Isiraeli yamakirie atĩa yacũthĩrĩria rũthanju rwa Harũni ndĩrahoya Ngai agwĩkĩra gĩko give me a sign kiugaga these miracles signs and wonders shall follow them that believe we wĩ mwĩtĩkia reke maũndũ maya Ngai arĩti igũrũ rĩake na igũrũ rĩa ũhoti wake thĩinĩ wa kiugo gĩake magũkinyĩre onawe mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko makauga atĩrĩrĩ magĩcirora o mũndũ akĩoya rũthanju rwake ũreciria moyaga thanju mahana atĩa mĩtwe yao ĩinamĩte macũthĩrĩria rũthanju rwa Harũni mona ngũrani ĩrĩa ĩho makona ũyũ ti ũndũ tũngĩrũa naguo amen nake Jehova agĩkĩĩra Musa atĩrĩrĩ cokia rũthanju rwa Harũni ũrũire mbere ithandũkũ rĩa ũira rũtũre ho nginya position ya rũthanju rũu ĩgĩcenjio kũrĩa andũ Ngai agũcenjeria position amen vile wanakujua vile wamekuzoea makore ũrĩa mũtũrĩre waku nĩ mũcenjie amen rũtũre hau nĩgetha rũtuĩke kĩmenyithia harĩ andũ aya aremu nĩguo ũnine mateta mao marĩa mandetagĩra nĩgetha matigakue Ngai akiuga ũndũ ũcio nĩguo gũtũma tu mateta mao makinye mũico nĩgetha matigakue ũguo nĩguo Musa ekire o ta ũrĩa Jehova amwĩrire eke ũguo nĩguo ekire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ agũtũtirĩra gĩthithi na nĩ agũkiria inegene manunguniko ambao umekuwa ukisikia katika jamii yako kelele in fact thaburi yugaga Psalms 118 weniwe ũhonoketie na mahiũrania ma kĩrĩndĩ nĩwe ũninĩire inegene Ngai nĩ aninaga inegene mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ inegene rĩingĩ ciugo nyingĩ ciaragio maũndũ maingĩ wĩiguaga na kũu makĩario andũ makimaria igũrũ rĩaku amen andũ makimaria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na family yaku andũ makiwaria igũrũ rĩa ministry yaku we nĩwe ũninĩire inegene in fact arauga nĩ ũhonoketie thĩinĩ wa Psalms 18:43 na mahiũrania ma kĩrĩndĩ reke ngũthomere weri nĩ ũhonoketie harĩ mahiũrania ma kĩrĩndĩ wĩ mũhiũrie mũndũ wa Ngai nĩ ũgereire maũndũ ma kũiguithia ruo Ngai no akũhonokie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhonoketie harĩ mahiũrania ma kĩrĩndĩ ũnduĩte mũtongoria wa ndũrĩrĩ rũrukaingatũire ndĩrũĩ-rĩ nĩ rũkandungatĩra Ngai agagũtũmĩra andũ foreigners shall give you their wealth Ngai agakũhingũra mĩrango ũtarĩ weciria no ĩhingũke agakũhe connection unique thĩinĩ wa family o yanyu ũkona ũyũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai kũũkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai agakũruta inegene-inĩ mahiũrania-inĩ macio ma kĩrĩndĩ rĩtwa Ngai rĩrogocwo o rĩrĩa maigua ngumo yakwa-rĩ makagwata kũnjathĩkĩra andũ acio akũngĩrĩ nĩ kwĩnyihia marĩnyihagia harĩ niĩ ageni acio no kũhinyara makahinyara na moke makĩrĩ na moimĩte kũrĩa mehingĩire in their hideouts they will come out nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aroka eonanie na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa Thaburi 86 and verse 17 Biblia inasema nipe ishara nikikionereria amen usiku wa leo na siku hii Mungu akupe ishara ni wafatara sign mwaka huu ni wafatara sign a sign of God's goodness the Lord has remembered you the Lord has comforted you
Wewe unahitaji kufarijiwa kwa ile mambo umepitia. Mungu inahitaji akupe wimbo mpya. Neno linasema hivi, Zaburi 86 and verse 17. Nyonia kimenyithia kia wega waku. Eyo neo ndumirito yo muthi. Nyonia kimenyithia. Ngai akiheana kimenyithia hai muhiriga wa Harun. Akiheana kimenyithia kuri ndungata yake. O acio andu bari wake a Israeli makiatha nju cia gutire waragirio ngi. Tondu nimonaga ona tutingigeria kuringithania uria Jehova ekite hari muhiriga wa Harun na ithuĩ. Inegene riu rigikinya mwisho. Ndiũ nĩ inegene rĩrĩkũ iguĩte. Ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ magukorete magagũturia ngoro magatũma ũrwo nĩ hinya. Mwathani nĩ areka ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Arauga kĩnyonie kĩmenyithia kĩa wega waku nĩguo arĩa mathũire makĩone maconoke nĩ gũkorwo we Jehova rĩ nĩ ũndeithĩtie na kũnyamarũra ũkanyamarũra. Oh God, you have helped me and comforted me. May you be comforted tonight in Jesus' name. Wewe umepitia mauchungu, wewe umepitia maumivu, Bwana akakufariji siku hii ya leo. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Uguo niguo gwekĩkire mũtũrĩre-inĩ wa Yusufu rĩrĩa Ngai amũririkanire. Ona endetio nĩ ariũ a nyina makamwagira kĩene. Ngai agĩtũma, kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai agĩta ng'aragu. Amen. Nigetha aririkane mundu wake, nigetha atemere njira mundu wake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wacha nikusomee. Amen. Na rĩrĩa etire ng'aragu rĩ, Ngai akĩririkana mundu wake ũyũ gwĩtwo Yusufu, akĩmũhe mũtũrĩre mwerũ, akĩmũhe destiny njerũ, na rĩtwa rĩake rĩgĩcenjia, agĩtuĩka mũnene. Amen. Agĩtuĩka wa gwathaga ariũ a nyina. Jina la Bwana libarikiwe kwa sababu Mungu alimkumbuka. Zaburi 105. Amen. Na nĩ Ngai witũ nĩ agũtũrathima tũkĩrĩkia. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, verse 16 105, agĩtĩra bũrũri ng'aragu nĩgetha aririkane mũndũ wake, akĩnina mwĩhoko wothe wa irio. Bũrũri mũgima ũkĩgerera situation nĩgetha Yusufu aririkanwo aheo kĩmenyithia. Na na nĩ atũmĩte mũndũ ambe athiĩ mbere yao. Ũguo Yusufu nĩ gũtũmwo. Ona maũndũ makĩhanĩka marĩa mahanĩkaga. It was a man sent before them. Yusufu wakĩendio agĩtuĩka ngombo. Magũrũ make magĩtũra na bengũ. Mohetwo na bengũ. Magĩturio na bengũ. Ngoro yake ĩgĩkĩohanio na igera. Amen. Magũrũ make marĩ mohe. Kwahoteka wĩ muohe o nginya uge wa Ngai ũgĩkinyĩrĩra kĩranĩro kĩa Jehova nĩ kũroria kĩamũroragia. Mũthamaki agĩcoka agĩtũmana akĩmuohorithia. Mũnene ũcio wa irĩndĩ rĩ nĩ akĩmwerekeire, agĩcoka akĩmũtua wa gwathaga mũciĩ wake. Yusufu agĩtuĩka mũnene, akĩheo kĩmenyithia kĩa wega wa Ngai. Mwathani arocemania nawe akũhe kĩmenyithia ona ihinda rĩrĩ tũrĩ, na nĩ ũkũmũgoca na ũmũtĩe. Ngai akũrathime. Ũyũ nĩguo mũtambo ũrĩa ũratambata kahũrũra thĩ yothe handũ ya rũma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.